Nĩ kamwana ka ũkũrũ wa mĩaka 10 karĩa karahonia nguraro cia mahĩa thutha wa gũcinwo na maguta ma tawa nĩ nyina Elizabeth Ngina nĩ kuoya ciringi 100. Kamwana gaka gacokire gũtwarwo thibitarĩ nĩ andũ a wendi mwega thutha wa nyina gwĩthara agacina. Mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi kĩa nyũmba kumi itũũra-inĩ rĩa Gakawa Jackson Mbuthia augĩte nĩ makoretwo makĩrũmĩrĩra ũhoro ũyũ no nyina wa kahĩĩ gaka ndaramenyeka kũrĩa arĩ thutha wa gwĩka gĩko gĩkĩ. Vile kulikuwa usiku singekuja, nilikuja asubuhi na kadri kuja kitu ya kwanza nilipigia kopro na nikapigia ofisa wa watoto na msidai, na tukaambiwa vile tutafanya, tukakuja na kopro mpaka hapa na tukakuta hiyo mtoto. Ũhoro ũyũ ũraumbũkire kũrĩ mũingĩ mũthenya wa ira thutha wa kamwana gaka gũkorwo gategũthiĩ thukuru kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe kuona karĩ na ruo wa nguraro mwĩrĩ-inĩ wako. It was bad news. Ramzan Kihara ũrĩa nĩ mũrutani mũnene thukuru-inĩ wa St Moses kũrĩa kahĩĩ gaka gathomagĩra nĩaugĩte mwana ũyũ nĩakoretwo ategũthiĩ thukuru ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie kwenda kũmenya kũrĩa arĩ. Was not here on Thursday, was not here on Friday. So yesterday, and the exams are coming this week, I decided now I need to know where my boy is, who is not being prepared. So I went to this other boy, the brother in class 8. Where is Trevor Minor? Yeah, Trevor Minor is home. Why is he home? Teacher, I tell you the truth, he was burnt up by mommy. What? Yes. How? Kamwana gaka nĩ karatarĩria ũrĩa nyina agacinire. Mama yake ilikuwa imepotea. Mimi nilikuwa nyuma yake tukaikosa. So akasema ni wewe umechukua. Mimi nilikuwa nyuma yake tukaikosa. Frank Mũrĩithi ũrĩa nĩ ithe wa kamwana gaka arauga aramenyire nguraro iria ciĩna mwana ũyũ thutha wa kuona ndarathiĩ thukuru. Ile masaa niliamka saa 5 ndio niliona mtoto hapo. Hayuko shule, kumuuliza kwa nini hayuko shule akaniambia amechomwa na mama yake. Rĩu aikari mwena ũyũ maugĩte nyina wa mwana ũyũ ũrĩa nĩ nyina wa ciana 4 nĩakoretwo akĩhũrwo na mũthuri wake ũndũ ũrĩa rĩu marekũĩra gũkorwo ũcũngĩrĩirie kwaga kuoya ikinya. Ukiona jambo kama hilo wanajaribu kushiriki, na ndio sababu hiyo ndio njia moja na kuongelesha mama kama huyu. No rĩu ithe wa mwana ũyũ augĩte nĩ mahũrĩte riboti kũrĩ borithi na marandĩkithia Equator Patrol Base mũthenya wa ira. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ. Ukumbuke.